Kuongerereka gwa thogora wa maguta ma dithuru, beturu na maguta ma tawa ni undu ukoretwo ri ruo kuri Akenya aingi. Riu undu uyu ukioneka gukorwo utegucenjia muno kuma mweri wa kenda mwaka muhituku, ri ihinda riria thirikari eheririe kigina gia guthairira thogora wa iguru hari maguta kana subsidy. Thengia makaya ma Kenya riu undu uyu ukirie kumahatiririo na makiria, riu maruru ma watho wa kigina wa mwaka wa 2023 magitanywo kurika mihuko yao na makiria. Kuna riu igoti ria VAT hari maguta niriongererekete kuma gicunji kia 8 hari igana nginyagia 16 hari igana. Tashimi igiri hituku ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta rwa EPRA nirorekereirie mathogora meru kuri rita imwe ya beturu yakinyirie ciringi 182 na thendi 4, dithiro igikinyia 167 na thendi 28. Ugona maguta ma tawa makiongerereka nginyagia 161 na thendi 48. Kwitukira ndumiriri ya ruhonge rwa EPRA, riu thogora mweru uria urakuruhania kuongererwo kwa igoti ndugwetereria nginyagia tariki 14 mweri ukite ta uria kuhanikaga. Riu mathogora meru magitanywo kwanirirwo muthi wa rucio guku Nairobi beturu gitanywo kuongerereka na ciringi 14 na thendi 56 na kwendio na ciringi 196 na thendi 60. Dithiro yongerereke na ciringi 13 na kwendio ciringi 180 na thendi 63 guku na maguta ma tawa magitanywo kuongerereka na ciringi 12 na medio na ciringi 174 na thendi 39. Ona ithu no gutukuongerera athi na mwathi no mahinyire ni economy tondu ciringi ni turona ni yagire vinya akiria indo cia mutu na indo ici ingi mundu wa kawaida huthagira ni ikorwo ciambatira marugama muga mathikiriria ngiraundi makuga ngiraundi irendo u umuthi utono ni ithu tutirenda budget ya maguta ebitukeri mathikiririe ngiraundi uga mathikiririe iguru. Matauni magi makoneka gukorwo gwatinio na makiria kwa muhiano kaunti ya Mandera maguta muthemba wa beturu magitanyo gukinyia ciringi 210 na thendi 69, dithiro yendio na ciringi 194 na thendi 75. Ukona maguta ma tawa makinyia ciringi 148 na thendi 48 hari orita. Kiure kinene ni uria Kenya magukorwo magitoria nditi ino ya maguta kuna riu ikirie kumathinikania riri miturire yawe ikoretwo itoretio ni garama iguru ya miturire. Ndaka iria nyingi ni igutigana wira wa vikiviki sige vikiviki iria gacari mawira mengi na tondu mawira timonekie kuvurwa ngeta ni kuengeva muno. Hii uchumi ya sasa hatuwezi safiri, tunataka tukule, tunataka tusafiri, so hatuoni kama tunaweza enda tena. Ajililia lakini kuna wakati huwa mtu anajifinyilia kidogo hivi. Ili upate matunda lazima kwanza uzoee kitu ya kwanza. Ujikakamue, ujifunge kamba kabisa. Kurigana na ruhonge rwa thondeki ya indo rwa KAM, gucenjia gwa thogora uyu wa maguta gukwerekerio ahuthiri ya indo, riu athondeki ya indo magitanya gutindikiriria igoti riri kuri mathogora macio. Thitima ya batari na ni component iria nene muno tuhuthagira ri. No nginya cost ina iguru. To nginya how 8% yo no nginya rikinyira mundu wa muguri wa indo iria tugithondeka. Ucio niwe ukunyita mugogo. Handu-ini ya Kameme TV ritũra kweni Bataru wa Mwangi.